ona ni ndio ti wa kaheju wa kairetu niguo nani nyuma handu ndauga hindukire ha ona tutikire gaine ndauga njoke ni muri haja katiguo na andu ari mundu mwe ndi kwendete muno ucie ni mwanyamukira yota maima theru urumwe witu ile tiguo ile mutirona andu barageria gutugayania andu maitu maria matwegie riria tunyitaine twi kindu ile mutira andu agicagi ona ningire wage he mahetia andu anyumba oikara mwendaine maundu maya marathi na mbere bururi kuri undu mutoi nyumba itu ni oge muno makiraga atia ugakira uguo tondu tari undu ui inyue kuri undu mutoi niguo ndirauga atiriri wa Meru kando wa Embu kando sisi ni werevu na sisi tangu mwaka wa 1992 tulienda tukasimisha Matiba pande moja kapita katikati, si ndio? Lakini kutoka mwaka wa 2002 tulichanuka na sisi watu ya Mlima Kenya, watu ya hapa Kikuyuni, watu ya Meru, watu ya Embu, sisi ni mimi sitaki kusikia mtu ya hapa anaingilia Mumeru Muembu, kwa sababu tukiwaingilia tutakuwa tumeingia kwa ile mtego tumetegwa. Si mumeelewa hiyo maneno? Hata wale viongozi wengine tusipigane, sisi ni kitu kimoja. Nemoe turekire mahitia kama thamaki wito Uhuru wa Kenyatta katiguo turekire ingione na moconokaga ona ni njorokaga muno na turaugire nyumba ino itu yurage kia na mwire atongoria na murona makihingicwo makienda kuhuthirwo makihangira nda ciao manjie kuhura atongoria yao Meru Agikuyu Embu na Meru ni muhigite matigacokerwo rimu ucio ringi ni mugac ithuĩ turohegire muno tondu twamenire Uhuru wa Kenyatta ni guturehera Raila wa Odinga niguo tukiuga tondu ni wa Raila ni twakumena tukimugiriria tukimunyarara tukimuconorithia tukiuga tutirikwenda Raila tukwenda William Ruto niwe mwega niguo riu turona ithuĩ twaingirio rimu tondu twakimenaga mwana witu ni kuga Raila ni mwega nake Ruto na twendaga arauga Raila ni mwega ni wetu tunamheshimu Kalonzo ni wetu tunamheshimu kila mtu ni wetu tunamheshimu niguo andu aitu nitwaiguithaniria ranyitithania nyumba ino itu ndimenyitithanie yaragie kemwe ni andu aigana marauga nyumba o mundu wothe ugutwenda no gutwonia wendo atuike murata witu katiguo tondu thabariro chariara ta kundu guo na inyue wira wanyu na muhe no kunyitithania nyumba itu guthie Nithi guthie Embu guthie Mbere guthie Nyeri Nyandarua Nyaikuru Murang'a Kiambu Nairobi Kajiado tukaria geke akenda kuingatwo thoko ndiramera karotho wa mbiri andu aitu gutire mundu ukumatanga ndigiti-ini niguo na kwa hivyo mimi niseme nikiwa hapa kwa sababu ya watu ya magazeti mtu yote kugawa sisi ati Mount Kenya East Mount Kenya West, hiyo ni maneno ya kujaribu kuhujumu jamii na hatuwezi kubali. Sisi watu ya Embu, watu ya Meru, watu ya Kikuyu
watu moja, na wakati ukifika tutaongea lugha moja, tutaongea sauti moja. Lakini tukiendelea na hiyo, tunaendelea kutafuta marafiki kila pahali, kwa sababu hii ni wakati ya kazi. Sisi tumetoka uchaguzi mwaka 2 uliopita. Atejokere na Gikuyu turauga ithue turenda atongoria na tuthurite ndarenda kuheo ndeto nyingi itari na kuria ire. Turaumire githurano mwaka uria ungi, riu maratinda mikawa-ini makiaria na hinya witu ni urumwe witu. Niguo ndauga hinya witu mukauga ni urumwe witu. Hinya witu urumwe witu. Bas ndina atongoria haha, ndina njamba mwathurĩire ĩtagwo no ũyũ nĩendete andũ ake na nĩ wahang'agĩra. Nduta mwana witũ kinyĩro hau na athuri aya na ciana ciao, twĩkaga kũmaiguĩra tha, ikaraga hĩndĩ ciothe ũkĩmahang'agĩra tondũ nĩo makũhe. Nĩ wega mũno nĩ gũka na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa twahoyaga kura twarũgamĩte o haha na inyuĩ nĩ inyuĩ mũratũmanire tũthiĩ tũkahũre Gachagua, nĩ inyuĩ mũraigire tũkahũre deputy witũ. Terai deputy president inyuĩ mũtitũmanĩte. Nĩmũtũmanĩte, nĩmũkwenda tũgayũkanio. Ithe mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtwĩtĩria maendeleo, no athiĩ agathiĩ kũhũra andũ arĩa mangĩtũteithia. Nĩegũthiĩ gũtũteithia. Turenda kuga atĩrĩrĩ, unajua hawa vijana kidogo mmepangwa walevi hapa na kirago. Mimi siwaogopi. Andũ arĩa mũthikĩrĩriai mchana peupe anyishwi na mtu nĩtũkũgayanio, nĩtũkwenda wĩra, ithuĩ tũrenda wĩra. Nyoniai na moko ngoro mũrenda wĩra, nyoniai gũthiĩ na mbere kũmũhoera. Thengiũ mũno Ngai. Asante sana, tuko na seneta wetu